Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria igarikirekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutomo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atomo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa ri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witu orogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora aruto aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira, no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Kiumia giki tariki 20 mweri wa 10. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ithui Theophilus Church ni turagwitira kigoco kinene na kiria gigakorwo kuria Mother Church niyo Theophilus Church Njathaini. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Yetike wake ingeni dioroma.
inyuothe muri anyiti ogeni kigoco-ini giki amu kugoca Ngai kwagĩrĩirwo gũkorwo kũrĩ gĩcunjĩ gĩa bata kĩa meciria maitũ ma kĩroho o mũthenya. Roho makeria muthenya uyu ugakorwo uri muthenya wa magegania ni amu ni tugakorwo na igongona ria kuhoera ciana citu iria ciri mathukuru. Ni twaregana ciana citu muriithi mwega. Magongona mothe mathagathagitwo rungu rwa iria, magongona mothe mathagathagitwo tuburi-ini, magongona mothe mathagathagitwo nyumba-ini cia hoi mihianano, maria metagia thakame ya ciana ni twamaregana twamakararia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuhoere mathukuru mao toria Ngai uturaga muoyo, ruciaro ruru rwitu rutikunyariirika, rutikuherithika, twarutigithukania na maruo mothe, twarutigithukania na mathina mothe, twarwathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuhoere ciana iria cingatĩtwo mathukuru gwata ona iria ciĩhĩtĩirwo nĩ caitani. Twahotha ciana citũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na twacitigithũkania na mĩtino yothe, twacitigithũkania na ikuũ ciothe, twacitigithũkania na magongona mothe ma caitani, na twacitigithũkania na kũrĩa ciyagwo na ciũraga. Nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũgoka ũrũgame mwanya-inĩ wa mwana waku igongona-inĩ rĩrĩ nĩgetha tũmarathime na tũmahithe guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ twathagĩrĩrio ikuũ ndũkanareke itũnyite, nĩ twathagĩrĩrio mathĩna ndũkanareke tũtwarane na roho wa mathĩna. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩ twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega, twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega, we ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Ririkana nĩ kiumia gĩkĩ kana Sunday ya tarĩki 20 mweri ũyũ kũrĩa Shiro Theophilus Church Njatha-inĩ, kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ na tũkamemerekia 1 kwa 1 thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Amen. Arogocwo ukiri mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ ndarahũrwo nĩ Ngai wega, na Ngai ahe thayũ na ahe gĩkeno na njĩtĩkĩria gũkorwo ngĩingĩra thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wake, anjĩtĩkĩria gũkorwo ngĩingĩra thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ wake, na njĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndananjĩhokera tondũ ndĩ mwega, ndananjĩhokera nĩ tondũ wa ũthingu, ndananjĩhokera nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, anjĩhokera tondũ nĩ Ngai. Onawe ndũnarahũrwo tondũ wĩ mwega, ndũnarahũrwo nĩ tondũ wa ũrĩa wagĩrĩire, ndũnaheo hinya nĩ tondũ wa ũrĩa wĩ straight, waheo hinya nĩ tondũ wa Ngai egocithie nawe. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie thĩinĩ wa Jeremia 43. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na mwĩ karibu sana arĩ othe tũranyitanĩra nao
marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, inyuothe mũrĩ arathime, mũrĩ atĩĩku, mũrĩ amũre, mũrĩ atherie, na mwĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ona mũtirĩ moko-inĩ ma gĩthirĩ wa nding'ũri, mwĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, mwĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene ũhoti na Ngai mwene hinya. Jesu kĩgongona gĩtheru. Rekei tũhoe. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno, Ngai nĩ ndakwambararia mũno. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndakũgoca mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ, ndakũgoca mũno mũrĩithi ũrĩ riri. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwarahũra mũthenya wa ũmũthĩ, na watwĩhokera mĩhũmũ ĩno tũrahihia, watwĩhokera rĩera rĩa tũhũ, we wĩ Ngai, watwĩhokera rĩera rĩtarĩ na thogora, we wĩ mũrĩithi mwega, watwĩhokera rĩera Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, watwĩhokera rĩera gũtarĩ mbeca tũrutĩte, nĩ kũrĩ macini-inĩ maratarĩrwo mbeca cia rĩera rĩrĩa marahũthĩra. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma, hinya wothe nĩ waku, ũtorania wothe nĩ waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame theru ya gatũrũme, na ndagĩtigithũkania na mbara ciothe, ndagĩtigithũkania na ũru wothe. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, wĩ Ngai ũrathamaka gũkũ mũhuro wa riũa, wĩ Ngai ũrathamaka ngoro-inĩ citũ, wĩ Ngai ũrathamaka mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, wĩ Ngai ũrathamaka meciria-inĩ maitũ, thamaka nginya rũrĩmĩ-inĩ rwitũ Mwathani. Tũhonokie Ngai, tũthare ũgwati-inĩ mũnene wa gĩkuũ, tũthare ũgwati-inĩ mũnene wa mathĩna, tũthare maruo-inĩ Mwathani, tũthare mĩtego-inĩ yothe ya Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, tũrũgĩrĩre tuno tũnyite guoko, tũhote gũgũtungata Mwathani. Nĩ tũkwambararia rĩĩtwa rĩaku Ngai, nĩ tũkũgoca rĩĩtwa rĩaku mũrĩithi mwega, nĩ tũkwambararia rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya, na ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Jehova tũhobanĩrio nĩ ũũru, tũtongoragie Mwathani, tũheage ũũgĩ wĩra-inĩ waku, tũheage ũhoti wĩra-inĩ waku, tũtongoragie maũndũ-inĩ mothe Ngai. Ithuĩ nĩ matua mega na marumu tũtuĩte, na tũkoiga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya Ngai nyeni, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku, na nĩkĩo ndetio ũgitĩri waku Mwathani ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Tũtigithũkanie na mĩtino yothe ya barabara, tũtigithũkanie na mĩtino yothe Jehova, tũtigithũkanie na ũru wothe ũrĩa ũrĩ njĩra-inĩ, tũthare Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ũtwaragĩria na iroto na cioneki, nĩ ũhehagĩrĩra matũ maya maitũ, rĩngĩ nĩ ũmagũthũkagĩra Mwathani, rĩngĩ nĩ ũmaragĩria na mũgambo ũigananĩirie, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ndũrĩ ũndũ ũtũhithĩte ndundu, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona gĩa ũthingu. We ũthamakaga thĩ ĩno na ũgathamaka matu-inĩ, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ũyũ nĩ wĩra waku Jehova, gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku Mwathani. He ũũgĩ wa kwaria kiugo gĩkĩ Ngai, ndũkanareke Mwathani ndĩtongorie ndongoria, ndũkanareke mũrĩithi ũrĩ tha, ndũkanareke mwene ũhoti, ndũkanareke mwene thayũ njage kwaria ũrĩa ũrenda Jehova. Ndigwaria ũndũ ũngenie kĩrĩndĩ, ndikwaria ũndũ ũngenie thĩ ĩno, no ngwĩka ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa mawathanĩte, ngwĩka ũrĩa ũnjathĩte nĩ tondũ wĩ Ngai, ngwĩka ũrĩa warĩtie nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Mwathani, nĩ ũrĩ ũhoti mũnene Ngai, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndũtũhũthagĩra nĩ tondũ tũtirĩ mageca, no nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbare ya Jusufu, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ tũtoragia mawaganu na tũgatoria ndamathia ya thĩ na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme, nĩ tũtoragia ndamathia na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme.
nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ mwĩrĩ kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ roho nĩ ndakwambararia mũno Mwathani reke tũgũciarĩre maciaro ma Roho Mũtheru. Mĩĩrĩ ĩno ĩciaraga kĩndũ kĩngĩkua no Roho Mũtheru nĩ aciaraga kĩndũ gĩgũtũũra muoyo. Nĩ ndakũgoca Ngai, nĩ ndakũnenehia mũno Mwathani, nĩ ndakũnenehia mũno Mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwarahũra, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũkorwo tũgĩkwambararia mũno na tũkiuga wĩ mũtheru Mwathani, tũkiuga wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, tũkiuga wĩ Ngai ũhoti witũ. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku, kĩ moko-inĩ maku, gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai kĩ moko-inĩ maku, kĩgongona gĩa Theophilus Church kĩ moko-inĩ maku. Tũtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tũtirĩ moko-inĩ ma kĩrĩndĩ, twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo, tũhe roho wa ũtaũku Ngai, tũteithie Ngai kĩgongona kĩa ma, tũmĩrĩrie maũndũ-inĩ mothe Mũrĩithi mwega, tũhe kwĩhokeka wĩra-inĩ waku Ngai. Ndagoca rĩtwa rĩaku Jehova, ndambararia rĩtwa rĩaku Ngai, nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tarĩo. Rĩtwa rĩaku nĩ inene, rĩtwa rĩaku nĩ inene, rĩtwa rĩaku rĩgwetagwo mĩrimũ-inĩ mĩrimũ ĩgathira, rĩtwa rĩaku rĩgwetagwo mathĩna-inĩ mathĩna magathira, rĩtwa rĩaku rĩgwetagwo gĩkuũ-inĩ gĩkuũ gĩgathaha na gĩgathira. Rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakũnenehia mũno mwene rĩtwa rĩrĩ rĩrĩ, mwene rĩtwa rĩrĩ hinya, mwene rĩtwa rĩrĩ rĩhotanaga. Nĩ ndakwambararia mũno Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ ndakũgoca mũno kĩgongona gĩtheru, nĩ ndakũgoca mũno kĩgongona gĩa thayũ. Jesũ kĩgongona kĩa ma, we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakũnenehia mũno. Tũrathime Mwathani, tũririkane Ngai, twarana hamwe na ithuĩ, twambararia rĩtwa rĩaku Jesũ, twoiga nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Rũcinĩ rũrũ twoiga wĩ Ngai, gũtirĩ Ngai ĩngĩ tũkũinamĩrĩra Ngai ũyũ mũtũũra muoyo. Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai, Ngai cia mĩhianano ti Ngai, Ngai cia mĩhianano itiguaga, iticokagia mahoya, itihonanagia, itiriũkanagia, icio ti Ngai, itiohoraga andũ macoki. Rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai, mũthamaki wa thamaki rĩroneneha. Rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai rĩrogacĩra mũno tũnua-inĩ twitũ, rĩrogacĩra mũno meciria-inĩ maitũ, rĩrogacĩra mũno mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Nĩ ndagũtũũgĩria we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova mwene thayũ, Jehova Jire, Jehova mwene hinya, Jehova Rafa, Jehova Rohi, ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Sidikenu. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo ũgĩthaithanĩrĩra ngoro ĩno yakwa, ũgĩthaithanĩrĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa, na ũgĩthaithanĩrĩra wĩra wanyu kĩũmbe. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũgĩra, ũrathaithanĩrĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrĩa kĩrĩ mũhuro wa riũa. Jesũ mũthamaki wa thamaki, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ, ndũkae kũnogio nĩ niĩ, ndũkae kũnogio nĩ kĩgongona gĩkĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara. Ndagũcokeria ngatho mũno rũcinĩ rũrũ, ngĩkwĩra nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Mũrĩithi ũrĩ thayũ, nĩ thengio Mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ thengio Mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Amũkĩra ngumo na ũgooci, amũkĩra ũtoorania waku Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ũratoranĩirie mũtharaba igũrũ ũratoria gĩkuũ na kwa ngoma, ũratoria gĩkuũ na gwa Saitani, no retia bungũro. Rĩu bungũro ciĩ guoko-inĩ gwaku. Nĩ tũhingũrĩirwo mawathe-inĩ maitũ, nĩ tũhingũrĩirwo mawaganu-inĩ, nĩ tũhingũrĩirwo mĩrimũ-inĩ, na tũkanĩrĩra tũkoiga Jesũ nĩ Mwathani. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai mũigua tha. Nĩ ndagũtũũgĩria mũno, nĩ ndakũnenehia mũno, ndagũthaitha wĩtĩkĩre
kũgitĩra na gũtwarana naniĩ, kũgitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana na gũtwarana nao. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ĩtĩkĩra tu gũtwarana na ithuĩ. Githĩ ndũrĩanagĩra nehia, githĩ maticokaga kumbũra na kuga ũhonokanio nĩ wonekanĩte nyũmba-inĩ ĩno. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, ndũrĩ wa irio ngoro nĩ andũ arĩa ehia, ndũrĩ wa irio ngoro nĩ andũ arĩa aganu, tondũ wokire gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Nĩndakwĩnyihĩria mũno, we ũtangĩirio ngoro nĩ ithuĩ. Kĩrĩndĩ no kĩirio ngoro nĩ ithuĩ, athuri aya na atumia na anake na airĩtu no mairio ngoro nĩ ithuĩ, no we ndũngĩirio ngoro nĩ ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũgoca, we nĩwe Ngai ũrĩa ngũnenehia mũno, we nĩwe Ngai ũrĩa ngwambararia mũno, we nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũgĩria. Rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra maũndũ-inĩ mothe, rĩrogacĩra maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai hamwe naniĩ, wĩ Ngai hinya wakwa, wĩ Ngai ũhoti wakwa, wĩ Ngai ũũgĩ na ũmenyo wakwa, wĩ Ngai ũtaũku wakwa. Nĩndakwĩnyihĩria mũno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ndatumũra kanua gakwa ndoiga wĩ mũtheru, ndoiga wĩ mũtheru Ngai, ndoiga wĩ mũtheru Mwathani, ndoiga wĩ mũtheru, tondũ nĩ ũtheragia, tondũ nĩ ũhonagia, tondũ nĩ wohoraga, tondũ nĩ wohanagĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, wĩ mũtheru Ngai. Nĩndakũgoca mũno, nĩndakwambararia mũno, nĩ tondũ warĩa marĩ na arwaru marĩ mathibitarĩ. Nĩndũmĩirwo prayer request Mwathani, kũrĩ na ciana nyingĩ ciĩna magata mĩĩrĩ yothe, moko na magũrũ na ũthiũ. Jehova, ciana ici ciĩ moko-inĩ maku, Jehova, ciana ici ciĩ moko-inĩ maku, na tondũ nĩwandeithia kũmagwetera kĩgongona-inĩ gĩaku, ndaria kũhona gwa ciana ici. Mathengerie mathemithũ, mathengerie gũthemengwo kũrĩa mathemengetwo nakuo. Thengeria ciana ici ruo na kĩeha na maithori. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩweka ũguo, na aciari aya nĩmekũruta ũira mũige wĩ Ngai, atĩ o thaa ĩrĩa tũgwetire ciana ciao kĩgongona-inĩ, noguo magũrũ ma ciana ici mekũnjũrire, noguo moko ma ciana ici mekũnjũrire, noguo mwĩthũo thirire thĩinĩ wa mwĩrĩ. We wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, we wĩ Ngai wĩgocithagia, wĩ Ngai wĩyonithanagia kũrĩ andũ ake. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ ciana iragwa mathukuru, nĩ kũrĩ ciana cingatĩtwo ciĩ mĩciĩ nĩ tondũ wa mũrimũ wa kũgwa. Ataki ĩno ĩharĩrĩirio kusimu, nĩgetha yagithie ciana citũ ratha ya mũtũrĩre. Ndohora ciana citũ, ndacihitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũkũrũĩrĩra rũciaro rũrũ, nĩ ũkũhotanĩra rũciaro rũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrĩ ũhoti, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrĩ hinya mũingĩ. Honia ciana ici Mwathani, ona aya mahũrĩtwo na roho wa kũgwa, roho wa kĩbaba. Jehova, nĩndaũingata thĩinĩ wao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki mũnene wa nene. Jehova Ngai, nĩ kũrĩ na andũ marwarĩte marĩ mathibitarĩ, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndamathaithanĩrĩra, ndamahoera rũcinĩ rũrũ, ndetĩkia Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũkũmahonia, hinya na ũnene waku nĩ ũkuonekana. Arĩa marĩkĩtie mawĩra mao ma kũruta gũkũ mũhuro wa riũa, Ngai wakwa Mwathani wakwa, atĩ na matukũ mao nĩ mathiru. Jehova Ngai, ndũkareke mahurũke ũhoro merigĩtwo, tondũ roho aroiga ĩ nĩguo mahurũke mawĩra mao maritũ. Aya ndũkareke mahurũke merigĩtwo. Ndatheria nĩmĩ iria ingĩtũma merigwo, maria irumi nĩ tondũ wa ruo, maria irumi nĩ tondũ wa thĩna. Ndaria meciria mao Mwathani, ndarĩria meciria mao na ndamatheria, na ndamamũra na thakame ya Gatũrũme. Ndahoera ngoro cia andũ aya
aya mahinda mao mathirite maguikara muhuro wa riua. Jehova, na niwe ukinyagia matuko ma mundu. Ndukareke marumane, ndukareke morotane, ni tondu wi hinya no hoti. Muraika wa gikeno reke amatunge ariwe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Jesu muthamaki wa thamaki, Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, we uthamakaga thi ino yothe na ugathamaka matu-ini. Nindakwenyihiria muno, nindakugoca muno, nindakwambararia muno, nindagutugiria. Ndoiga wi mutheru na gutiri Ngai ungi tawe, ritwa ria Ngai witu rirotugira. Ni thengio muriithi uri tha, ni thengio muriithi uri thayu, ni thengio muriithi uri gikeno, ni thengio muriithi uri utugi munene, ni thengio Jesu kigongona kiama. Nindakwenyihiria muno, nindakugoca muno Ngai. Nindoiga wi mutheru muriithi uri tha, nindoiga wi mutheru muriithi uri uhoti. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, na wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩa ũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrotugira, rĩtwa rĩaku rĩroneneha muno. Ndakwambararia na ndoiga hinya nĩ waku na ũhoti nĩ waku, nawe niwe Ngai uria tugutungata. Tukiingira thiini wa Jeremia chapter 43, ndameneana moko-ini maku, ngihoya roho wa ugi na ũmenyo na ũtaũku. He andu aya roho wa ugi na ũmenyo na ũtaũku. Reke tukuhunjie riu turi na hinya, reke tukuhunjie riu turahota gukira kuma itanda-ini. Reke tukuhunjie riu Ngai kigongona kiama, turahota kwaria na kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ mwathani. Reke tukuhunjie riu ndirahota Ngai kigongona kia matu-ini, ritwa rĩaku rĩrotugira. Jeremia 43 tukimĩingira moko-ini maku, roho wa ugi nĩguo twetia, roho wa ũmenyo, roho wa ũtaũku nĩguo twetia. Turute Roho Mutheru wa Ngai, tuthomithie Roho Mutheru wa Ngai thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithui, turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi. We ukoretwo unyitiriire utungata uyu, Ngai mutura muoyo arokurathima kindu na kingi. Thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mutura muoyo arokurathima. Hallelujah. Jeremia 29:11 kuga atiriri, ni gukorwo nie no ni nyiki njoi mibango iria ndimubangĩire ti ya ũru ni ya wega, ni mibango ya ati maundu manyu ni makagĩrĩra thutha-ini. Na rĩkĩo rĩu Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel wa Kuria ni marakũria na gĩtĩo kanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki 1 mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Tũiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, ohora athuri aya na atumia, ohora anake aya na airĩtu, ona ciana nyingi. Ndakwĩnyamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha, ngiuga gũthera nĩwe Ngai. Ni ugoka unyitanĩra hamwe na ithuĩ tukihoya, amukuhoya hamwe na gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai niwe urehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu, gotiri ũngĩ tawe. County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makue nĩ ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitana na ithuĩ tũgĩthathaia watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu ona tũkĩmũgoca hamwe. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake, na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nemo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra. Kama ya Ngai kĩgongona kĩama ndĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matige. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru, Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke ithe ũmwe na mũtuĩke anyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai ndĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngeranĩire muoyo wa ma, gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru, Roho Mũtheru atonya ngoro aenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
kiumia giki tariki 20 mweri wa 10. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩtĩra kĩgoco kĩnene na kĩrĩa gĩgakorwo kũrĩa Mother Church nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kĩgoco-inĩ gĩkĩ, amu kũgoca Ngai kwagĩrĩirwo gũkorwo kũrĩ gĩcunjĩ gĩa bata kĩa meciria maitũ ma kĩroho o mũthenya. Roho makĩria mũthenya ũyũ ũgakorwo ũrĩ mũthenya wa magegania nĩ amu nĩ tũgakorwo na igongona rĩa kũhoera ciana citũ iria cirĩ mathukuru. Nĩ twaregana ciana citũ mũrĩithi mwega. Magongona mothe mathagathagĩtwo rungu rwa iria, magongona mothe mathagathagĩtwo tũburi-inĩ, magongona mothe mathagathagĩtwo nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano, marĩa metagia thakame ya ciana nĩ twamarega na twamakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhoere mathukuru mao torĩa Ngai ũtũraga muoyo, rũciaro rũrũ rwitũ rũtikũnyarirĩka, rũtikũherithĩka, twarũtigithũkania na maruo mothe, twarũtigithũkania na mathĩna mothe, twarwathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhoere ciana iria cingatĩtwo mathukuru gwata ona iria ciĩhĩtĩirwo nĩ Shaitani. Twahotha ciana citũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na twacitigithũkania na mĩtino yothe, twacitigithũkania na ikuũ ciothe, twacitigithũkania na magongona mothe ma Shaitani, na twacitigithũkania na kũrĩa ciyagwo na ciũraga. Nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũgoka ũrũgame mwanya-inĩ wa mwana waku igongona-inĩ rĩrĩ nĩgetha tũmarathime na tũmahithe guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ twathagĩrĩrio ikuũ ndũkanareke itũnyite, nĩ twathagĩrĩrio mathĩna ndũkanareke tũtwarane na roho wa mathĩna. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩ twanĩrĩra tuoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega, twanĩrĩra tuoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega, we ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Ririkana nĩ kiumia gĩkĩ kana Sunday ya tariki 20 mweri ũyũ kũrĩa Shiro Theophilus Church Njatha-inĩ, kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ na tũkamemerekia 1 kwa 1 thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria tũkĩigua maũndũ marĩa marĩ mbere. Maũndũ macio ũmenyithagio nĩgetha ũmahoere, ũmenyithagio no getha ũrũgame mwanya-inĩ, ũguo tũtirĩ na mathaa ma kũhurũka na tũtingĩona mathaa ma gwĩka maũndũ marĩa matekũgocithia Ngai, tondũ twĩna maũndũ maingĩ ma kũhoera. Ũkĩhana atĩa ndungata ya Ngai, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, mwĩna thayũ wa Ngai na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai? Rũcinĩ rũrũ hinya wa Ngai nĩ njũĩ wĩ igũrũ rĩaku, ũtugi wa Ngai wĩ igũrũ rĩaku, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atwaranĩte hamwe nawe na Ngai witũ nĩ atwaranĩte hamwe na niĩ.
na nĩ wega kwĩhoka Ngai na kwĩrĩgĩrĩra Ngai na gũtua matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa Mwathani. No tũthiĩte wega ariũ na aarĩ a Ithe witũ ũhoro-inĩ wa gĩthomo gitũ kĩa rũcinĩ ibuku-inĩ rĩa Jeremia, tondũ ona gũkinya Jeremia 43 ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ kĩama. Nĩ ndamwĩrĩte tũkĩambĩrĩria gũthoma ibuku rĩa Jeremia na ibuku rĩa kũguũrĩrio ti ithuothe tũkũrĩkia twĩ hamwe, na nĩ wega nĩ tondũ wa matigari marĩa Ngai witũ egũtũhe, nĩ wega nĩ tondũ wa matigari marĩa Ngai witũ athurĩte. Rũgendo rwa Gideoni ndamwĩrire rũkoragwo rwĩ rwa magegania, tondũ aragia mũgambo ũkaiguĩka nĩ andũ 32,000 na akona andũ acio no aingĩ, Ngai akamwĩra andũ acio no aingĩ, na Ngai amwĩra andũ acio no aingĩ, marĩrio rĩngĩ magacoka andũ 22,000 magatigara andũ 10,000. Rũgendo rwa Gideoni no rũthiĩtwo wega, na nĩ hĩndĩ ũkũgĩa na revelation ũrĩa ndakwĩrire kuma kĩambĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na o ngari ĩkũraga na gĩtũmi kĩayo. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo nĩ Ngai ona andũ aya 10,000 nĩ aingĩ matware rũĩ ũthiũ maikie kĩgeranio-inĩ kĩu, na no mathire rũĩ makĩgerio, magĩtigara andũ makiumũrũrũka andũ arĩa aingĩ mũno, andũ arĩa kwanja monekaga mena hinya, andũ arĩa monekaga mena ũhoti, andũ arĩa mangĩetĩire, andũ arĩa mangĩeyambararirie, andũ arĩa megũthaga gĩthũri makoiga nĩ ithuĩ tũnyitagĩrĩra Gideoni, nĩ tũkwenda tuone Gideoni agĩthira, tũtikũmũnyitĩrĩra rĩngĩ, nĩ twanogio nĩwe. Haleluya. Ngai agĩtigia, tareke ahũthĩre kiugo gĩgwĩtwo mĩgoco, kĩndũ gĩtarĩ kĩene, no Ngai agĩikũrũkia ithandũkũ rĩa ũira, Ngai agĩikũrũkia ithandũkũ rĩa ũhotani, agĩkĩra thayũ moko-inĩ ma Gideoni, agĩkĩra ũũgĩ meciria-inĩ make, rũrĩmĩ-inĩ rwake agĩkĩra rwĩmbo ruotoria, na andũ acio monekaga matarĩ hinya, andũ acio monekaga matarĩ ũhoti, andũ acio monekaga matarĩ kĩene, magĩtoria mbara, na Gideoni agĩtuĩka wa gũtorania. Ngai akũrathime, na no nyende ũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa mathurĩtwo nĩ Ngai, ti arĩa mathurĩtwo nĩ gĩthirĩ, ti arĩa mathurĩtwo nĩ ng'ania, ti arĩa marĩirio nĩ ng'ania, nĩ arĩa mathurĩtwo nĩ Ngai. Na ũngĩkorwo ũthurĩtwo nĩ Ngai nĩ ũkoragwo na thayũ, nĩ ũkoragwo na gĩkeno, nĩ ũkoragwo na ũkirĩrĩria, na nĩ ũkoragwo na hinya mũingĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũguo nĩ rũgendo tũthiĩte ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩ rũgendo rũkoretwo rwĩ rũritũ, no Ngai nĩ atũhotanĩire, tondũ rĩu twĩgũkinya chapter 43 no tũthiĩte, na rĩu haha harĩa rũgendo rũkinyĩte rĩ, tũtiĩcoka, ona twatua kwenda gũcokithio tũtigũcokithio ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mũhingũrie maitho manyu ma kĩroho na ma kĩmwĩrĩ, nĩ mũkuona ũrĩa Ngai witũ arutaga wĩra, nĩ ũgũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ atwaranaga hamwe na andũ ake, na nĩ ũgũtaũkwo ũrĩa Ngai witũ ekaga andũ arĩa endete. Bwana asifiwe sana. Ngai ekaga maũndũ manene andũ arĩa endete, andũ arĩa atwaranaga nao, andũ arĩa matwaranaga nake, na wĩ ũrĩ ũmwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na andũ arĩa othe matũmĩte audio thimũ-inĩ yakwa, message thimũ-inĩ yakwa, mũkĩenda mahoya, nĩ tũkũhoya na nĩ tũkũhũranĩra thimũ, ũguo ndũkaigue wĩna thĩna. No ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndindaga ngĩruta Jetha-inĩ, ũmũthĩ noguo itegũkorwo kuo full time, no rũciũ na Friday rĩ ngũkorwo ndĩ kũu. Ũguo rĩ ndũkaigue wĩna thĩna, na nĩkĩo wonagwo na ndacererwo nĩ kũhũra thimũ yaku no hũraga, na ndacererwo nĩ gũcokia message yaku no njokagia. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũhete ihinda rĩa gũkorwo twĩna thayũ tũgĩtungata. Niĩ gũtirĩ ihinda ndakorwo ngĩtungata ndĩna thayũ ta ihinda rĩrĩ. Gũtirĩ ihinda ndakorwo ngĩtungata ndĩna gĩkeno ta ihinda rĩrĩ, kuma rĩrĩa wĩra ũyũ wambĩrĩirie. Nĩ ngocete Ngai mũno nĩ kũhe ihinda rĩna thayũ, nĩ kũhe ihinda rĩna gĩkeno, nĩ kũhe ihinda rĩa kuga Jesũ nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũhe ihinda
ona ciumia tithiri igĩrĩ thayũ ũgakorwo kuo, maguta ma gĩkeno makonekana, hinya wa Ngai ũkonekana. Bwana asifiwe sana. Andũ a wĩra magakorwo manyitanĩte wega mena thayũ wa Ngai, nĩ marakoparĩti wega, matiretiganĩra, matirĩ mũndũ marainamĩrĩra, matirakararania. Ũndũ ũcio ũgatũma ngoce Ngai mũno. Ũguo ti mathaa maingĩ mathiru, onawe nĩ njũĩ ti mathaa maingĩ mathiru kuma wamũkĩra maguta ma gĩkeno. Na maguta maya ma gĩkeno harĩ thiri imwe ngwenda gũkũheamo nĩ matongagia, matibunithagia na matitithagia thakame. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngĩrĩkĩrĩria mweri 1 Novemba ũhoro wa maguta, ngĩrĩkĩrĩria ũhoro wa mweri 1 Novemba ũhoro wa maguta, nĩ njũĩ ithuothe tũgũkorwo na gĩkeno kĩa Ngai, nĩ njũĩ ithuothe tũgũkorwo na gĩkeno kĩa Ngai. Ngai ũrocokia gĩkeno kĩa ũhonokio thĩinĩ witũ, Ngai ũrocokia thayũ thĩinĩ witũ, Ngai ũrotũhe andũ arĩa matwagĩrĩire kũruta wĩra nao nĩgetha kĩgongona gĩaku kĩrũgame. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha. Ngai ũrotũhe andũ mena hinya na ũũgĩ akũrũgama na wĩra waku. Ngai ũrotũhe maguta ma gĩkeno ona rĩrĩa twĩ wĩra-inĩ, ona rĩrĩa twĩ mĩciĩ-inĩ, maguta ma gĩkeno matũkinyagĩrĩre. Ngai ũrotwehereria ngoro nditũ, na ndona kĩndũ kĩũru ta gũtungata na mũndũ wĩna ngoro nditũ. Ndũrĩ wona kĩndũ ũgwati ta gũtungatĩrwo nĩ mũndũ wĩna ngoro nditũ. Ndũrĩ wona kĩndũ ũgwati ũguo. Mũndũ ũcio nĩ agĩkwĩra nĩ arakũrathima, ũmenye na ngoro nditũ. Mũndũ ũcio nĩ agĩkwĩra nĩ arakũhoera, ũririkane na ngoro nditũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrotũhe ngoro ĩtarĩ nditũ. Ngai ũrohe andũ aya ngoro ĩtarĩ nditũ, ũromehereria ngoro nditũ. Ngai ũronjehereria ngoro nditũ. Ndũkanareke ndungate kĩrĩndĩ gĩaku na ngoro nditũ. Ndũkanareke thinĩkanie ngoro ici, ndũkanareke haraganie ngoro ici, ndũkanareke. Ti kwagĩrĩra nĩ hinya waku, ti kwagĩrĩra nĩ ũhoti waku, ti kwagĩrĩra nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Ndũkanareke Mwathani njokithĩrie andũ raini-inĩ mokĩte ũtungata. Ndũkanareke mũthenya ũno mũkie Mwathani ndĩhĩre andũ aya maũthĩ. Ndũkanareke, ndũkanareke ngoro ngĩtĩra andũ aku maũthĩ, tondũ wĩ Ngai. Tũkĩamũkĩra maguta ma gĩkeno, na nĩ twamũkĩrĩte maguta ma gĩkeno, Ngai arotwarana na inyuĩ. Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Ngai witũ arorekereria ũtugi wake igũrũ rĩanyu. Norogĩo nĩ hinya wa Ngai, ũgĩo nĩ wega wa Ngai, ũgĩo nĩ ũtugi wa Ngai. Ngai arokwehereria meciria mathũku, Ngai arokwehereria ngoro ya gũtua cira, Ngai arokwehereria ngoro ya rũthũũro, Ngai akwehereria meciria mabuthu, Ngai akwehereria rũrĩmĩ rũbuthu, Ngai akwehereria ngoro cia gũthugunda ũũru. Ngai atũhande thayũ, thayũ na gĩkeno kĩa Ngai. Ngai nĩ aigue tha igũrũ rĩa ũtũũro waku. Ngai nĩ aigue tha igũrũ rĩa ũtũũro wakwa nĩ tondũ wa wĩra ũyũ wake. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũthomete ariũ na ithe witũ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Jeremia, na nĩ rĩkũrutĩte harĩ mũndũ mũranjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ rĩmũrutĩte gũkirĩrĩria.
na gweterera. Jeremia ti ati ndaratũngana na maũndũ maritũ mũno, ti ati ndaratũngana na rejection, ti ati ndaratũngana na maũndũ meruo, gũcokanĩrĩria gĩkũnjo na akandĩka mena mũndũ ũgwĩtwo Baruku wa Neria, gĩgacoka gĩgacinwo. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩruo mũno, nĩ ũndũ mũritũ mũno. Nĩ kuuga wĩra ũrĩa wothe ũtuĩkĩte wa kũruta nĩ wathario na mũthenya ũmwe. Wĩra ũcio wothe ũgathario, ngoro ici ciothe ikahurunjwo, meciria ma andũ aya magathũkio, nĩ gĩkũnjo gũtarũrangwo na gĩgacinwo. Na rekei ndĩmwĩre, na rekei tũkoragwo tũtwaranĩte na inyuĩ maandĩko mamwe tũthomaga, kũngĩtuĩkaga nĩ ndemano twĩ nacio. No we wĩ mũira harĩa tũrutanĩtie nawe gĩkũnjo gĩkĩ kĩa mũndũ gwĩtwo Jeremia. Wĩra ũrĩa wothe arutĩte ũgatuo wa tũhũ, wĩra ũrĩa wothe arutĩte ũgatuĩka wa kũnyarirwo, na wanyarirwo no omĩrĩirie. Ona andĩke rĩngĩ akandĩka. Bwana asifiwe sana. He mũndũ ũmwe ũranjũririe mũthenya wa ira, mũndũ ũmwe worire aranjũria, rĩu Bishop Tony nĩ ndathire rĩ, na ndĩrenda gũcoka rĩ, no ũnjohere na ũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa ndekĩte, tondũ nĩekĩte tũmaũndũ ona wamuona no ũkũmenya. Ngĩmwĩra kuohanĩra nĩ Ngai, gũtheranĩra ngoro nĩ Ngai, gũtheranĩra meciria nĩ Ngai. Ithuĩ tuohagĩrwo maũndũ mahana atĩa? Ithuĩ tũrekagĩrwo maũndũ mahana atĩa? Githĩ tũtiragwo tuohĩre arĩa tũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, tuohagĩra arĩa matwĩhagia, tondũ na ithuĩ no tuohagĩrwo mahĩtia na mawaganu maitũ. Ndũkagĩe na ngoro ya gũkua maũndũ. Ngumbũrĩre ũmũthĩ ngĩambĩrĩria ũtungata ũyũ, nĩ nderire Ngai ũhe ngoro njarie ya kũ-accommodate maũndũ mothe. Na nĩrĩarĩ ihoya iritũ mũno tũkĩhanda kĩgongona kĩa Njatha-inĩ. Ngĩra Ngai tondũ nĩkĩahandĩka, onokorwo gĩtirĩ na mabati mĩena na mĩena na igũrũ mwena ũmwe, kĩndũ kĩrĩa ndahoya kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ngoro njarie ya kũ-accommodate maũndũ mothe na andũ a mĩthemba yothe. Niĩ ndonire andũ amwe aitũ mahingũria maitho, ngĩra Ngai nĩguo no he ngoro njega ũtungata-inĩ waku, he ngoro njega wĩra-inĩ ũyũ waku, he meciria mega, nĩgetha hote kũruta wĩra waku. Bwana asifiwe sana. Onawe hoya ngoro njega, ndũkagĩe na ngoro nditũ. Andũ aingĩ magĩa na ngoro nditũ tondũ nĩmagĩire karĩko na hau nja. Ona arũgama kĩgongona-inĩ ndangĩhota kwaria nĩgetha ndagathũkie gakurubu, ndakamenwo nĩ gakurubu na hau. Nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ makĩritũhĩrwo nĩ maũndũ. Ngai arokũiguĩrĩra tha na akũhe ngoro njarie ya kũ-accommodate maũndũ mothe. Ngoro ya kuohanĩra nĩ ya Ngai. Last month twatũnganire na Pastor Gitau ũrĩa wa Kawangware, na Ngai amũrathime. Tũgĩcĩa kiugo kĩa Ngai mũno. Akĩnjĩra Bishop nĩ ngũka, nĩ ngũrehe thenge, na nĩ ndĩmĩetereire. We wĩrĩirwo nyama ũgũcoka rĩu wĩke andũ atĩa? Bwana asifiwe sana. Gĩa na ngoro njega, ngoro yendete andũ othe, nĩgetha ũkaheo muoyo. Rĩu ũratitikania mũndũ na wĩ mũcaria wa muoyo. Hayai, ũratitikania mũndũ akorwo we mũrigo wa gũtũma ũkahata mũrango-inĩ.
ndumuige thi haya woe kiugo giki uratitikania murataguo arugame ithenya-ini ria gutumoka hata ni undu uriku utari wona thina ya Ngai ucio ngigiria wohere mundu. Bwana asifiwe sana. Twanaria maundu maigana atia inyue makuohera aria mana mwihia na aria mana murakaria na aria mana mukirira na aria mana musabia muno. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Rekia maundu macio marakugia. Tiga gukua mundu ngoro-ini yaku. Githu ndaiguire ngoro ri kuanitie. Mucoke wongerere mundu ungi. Reke ngoro yaku accommodate kiugo kia Ngai na mathani 10 ma Ngai. Tiga gutitikania. Tiga. Urakua mundu atumioka atumage muoyo. Ngai witu ni mwihokeku. Urathukio meciria ni mundu tari ugwiciragiria tari ugutuagira matua. Nikio gitumaga wone ngendo nyingi ikirituha tondu ringi matirumagirira Ngai marumagirira kirindi. Na andu a Gideoni aria marumirire Gideoni ni gucoka macokire, no aria mari mwito-ini wa Ngai andu 300 makinyitirira Gideoni nginya akirikia. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuiguirira tha na tumwire ni thengio ni haria turutite. Jeremia 1:43 ti uhoro wa ithako na hatire karaini turugagirira. Giki ni githomo kia miaka hakuhi 3. Ni githomo kia digiri giki. Ngai uyu arokwaramiria meciria, arokwaramiria ngoro yaku na ngoro yaku ikue uhuthu maundu. Mwathani arogocwo. Ndanandika andu wira makanjika maundu moru muno, na ukaigirirwo kigenyo ukona atari ati ni wio negenaga muno, ati ni manegenagia ukona anga niguo. Ndanakomborera andu manyumba arutia wira ena thina kuma rukungu-ini twimembure na kuria kungi. Mundu cia gacoka agagutiga guthinikania na ndungimumena na ndungimunyarara. Ibuku riri nirindutite nie kumiriria na gukiririria hakwa. Jeremia ni athomithitie maundu maingi muno. Ariu na rithe ituka kuri undu muritu ta gutarurirwo CV yaku, ta guthukirio CV yaku, ta guthukirio marua maku, na magataruragwo magacinwo. Gacoka gathi na mbere na kuga Jesu no mwathani, rathimwo muthamaki. Tajirai ni atia mutonete tukigerera thiini waguo, no Ngai agakorwo ari mwana witu, Ngai agakorwo ari wohotani witu. Bwana asifiwe sana. Ni atia maitho maku mendaga kuona matigaritie, ni atia matu maku mendaga kuigua matigaritie, nigetha umenye wi Ngai-ini no ta uko wi Ngai-ini. Eheria wara no hinga wa mucukani. Eherio hinga. Ngai eherio hinga thiini wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai eherio hinga thiini waku.
nituthomete maundu maritu aria twambiriirie na ibuku ria Jeremia, na rio ri nituhigite no nitugereire. Itikirai nitugereire. Itikirai wira uyu ni muinainie, ndukae kwihenia, wira uyu ni muinainie, na ndukahenio ni mundu ati ni Ngai uraunina. Ni undu wa itumi itiganite, ni mundu uraunina nigetha we agacire. Wira uyu ninagwo ni mundu nigetha wake ugacire. Biashara ni competition. Bwana asifiwe sana. Gutiri undu muthiru, gutiri maguta mathiru. Maguta maria twinamo ni makuongerereka ma gikeno. Nari korwo Ngai arokuhe ngoro njarie, o accommodate maundu mothe na hatikage ona kamwe gutiganja, ni unginyita uria wira wa Ngai utari, ni ungitaukwo ni rugendo ruru rwa Jeremia uria rutari. Kuhinde mwe ni last week ndirathomeirwo ni andu aria mokaga kurenga mai akanju. Agikora andu aria agikorire wira, akiuga ni ndokite na ngiuga mai mariho ni muranjira, akimwira tiga kunegena ndeke hurire munene witu ona da ngikioya thimu. Mundu uyu waku ndakinyagia riboti, ndamwirire mai mariho ikinya mweri 9 ngithikiriria. Hindi ndihoe ni ritu muno to niho Saitani okagira. Bwana asifiwe sana. Hindi ndirahoera maguta matheru, ni kurikiriria ndirarikiriria ihoya ria maguta. Akijira ni uru muno, ni mwetuaga muno andu a kanitha, ngirumoi ngari-ini ni mukanju amoka kurenga mai. Akijira riu na ndoiga atiriri, ni mukunjitikia muguthi kurihira kuria kabanga-ini na murihe mbeca cia reconnection fee. Ngihura honi tondu anegenaga ndi hau uguo, ngiikuruka ngiingira. Ngimwira niwe ng'ania, niwe tukwaragia nawe, Ngai agikurathime na gwike wega, heana account number mai mariho. Ethwire njuire kiuma mutwe, Mwathani arogocwo. Mbeca icio cia reconnection fee kwendaga munengere, ngimwira tutineanaga, ithe account number ndiriho, cikurihanĩrio hamwe ciothe, tiga kumaka. Bwana asifiwe sana. Ona thitima ni marengaga, ngakira ngatua ndirona na ndiraigua, to ndingithie kinyume na Ngai uria njitikitie, ndingihakana nigetha ngukenie. Bwana asifiwe sana. Na waigua ngikwira wira uyu ni wa Ngai, ni wa Ngai. Ngai atumire mundu mwiritu umwe o mwana witu wa kiroho wa Pastor Lucy, agiuka agicugurikira thitima icio haraka na ikiriho na njira iria yagiriire. Tigagai gwitanga ndo Ngai. Tucio wa mai manikurikia ndaharurukaga kirima kia ihoya ria maguta matheru, no ciugo iria nguikio na ndathikiriria ngaigua ngoro yakwa ina thayo, ina gikeno. Ona ndiamuonirie mbara, ona ndiamunegenirie, ngimatiga kumaka. Kijari no amenya ithuĩ nĩtũkorwo pressure. Tiga rugano, mai nĩ mekũrĩhwo.
Nitukuona pressure tukorwo tuhetwo target ngimatiga kumaka. Ndina andu aingi muno marutaga wira gwa kanjo. Ndina andu aingi muno marutaga wira kwa mai. Nuria manjiraga marageria client yao. Ukona kayu atangiuka mwena uyu wana guku gwitu. Agwitu matucinuraga biu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Gea ina ngoro ya gukiririria na gweterera. Ti kwiyuriria utangihota kwiyuriria. Ti kurumana utangihota kurumana. No moko maitu ni mohirwo. Rurimi rwitu ni ruohirwo ni wira uyu. Bwana asifiwe sana. Ngai aromuteithia. Ngai arotuteithia. Murogia na thayo na utugi wa Ngai. Muroiganwo ni wega wa Ngai. Na ngoro cianyu ciendithie gukua nginya thu cianyu. Ndahurirwo thimu ni mutungatiri umwe. Watiganirie kanitha na thina. Akihoya mbeca cia kuria. Na reke ngubire. Egugwita dadi. Dadi. Kuhana atia. Ndukariganirwo. Ndire wa maciara maku. Ndina thina uyu noyo. Ngwendaga uhio ngiri imwe tu. Kwina thina. Ngimwira kora akimaka. Ono ngiciara mugurukia kirio waku. Iyo ngiri. Mugurukia kijira ati Ngai. No cio muraria nake. Ni ngania. No mutumira ngiri. Itakira imuciragia kuhonoka niki. Muciragia gukurwo niki. Kuhonoka ni ugakua mirigo. Ni ugakua ukaigua kumaka. Bwana asifiwe sana. Mwiriririe ngoro njarie ya accommodate maundu maingi. Na kiria Ngai atuhete ni gukiririria tu. No ngiru mundu karumane. Jesu ria twaragia uhoro wake muru wa Ngai uria wi iguru muno. Atwirite ati wa guthuluthia ruru kaneana ruru ngi. Ona ni ukiri urakiguthu akiri miario. Bwana asifiwe sana. Aracokire nyandikira message haha. Ajira ndatireke nguire ona tirio cia kuria ciari na thina. Nginya dawa ndiari. Dawa cia kunywa. Korwo ndwadumeire ngiri iyo ndumane dawa niguo kuingia kuirani. Ona kewe mwenyewe akijira ni ndarigithio ni utungata wako. Ndigagutaukwo na ndigako understand na Ngai andekere. Ni ndarigwo muno. Ndina kuelewa. Ona ndarigwo wiu. Bwana asifiwe sana. Ciugo iria ahutherire. Ni ndarigwo muno. Ona ndera ciana ciakwa kuria ndutire mbeca cia dawa. Mwiritu wa kuria mukuru ni kuriraririre. Ithe to ndakwirire niwe wahitia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathimire ngoro njarie ya kwa accommodate maundu mothe. Tungiheyo ngoro ta ya Jeremia ari na ithe witu.
maneto gutobora kihonoko-ini tanjira mundu uraikario thi ni muthamaki agatarurirwo maundu make mothe magacinwo na makeherio na agacoka akerwo ya gĩkũnjo kĩingĩ thiĩ hau nĩho hanjũragaga ũtharĩrio kĩgongona ũcoke wĩrwo aka kĩgongona hĩndĩ ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũgĩka atĩa tiga wake koreciria kĩmomoragwo nĩ Saitani kagĩtatharario nĩ andũ marikĩtwo nĩ roho mũũru. Koreciria Jehoiakimu arĩ wiki. Rũgendo rũrũ nĩ tũthiĩte wega rwa Jeremia ariũ na ithe witũ, na ngĩkorwo nĩ umicĩte tondũ nĩ rũkũbangwo nĩ producers arĩa ndĩ nao, tondũ nĩ andũ a Ngai andũ wega matarĩ na kĩũnũhu na program ciakwa, andũ matarĩ na ũiru na program ciakwa. Nĩ megũcibanga wega Jeremia ũrĩa tũthiĩte, na nĩcio nĩguo wĩra ũrĩa mararu mekũruta. Nĩ ũkuona YouTube-inĩ na nĩ ũgũkora kwĩna wĩra mũruteku thĩinĩ waku. Andũ aingĩ ona macenjirio nĩ kiugo kĩa Ngai tene na materializaga nĩ macenjirio. Nĩ gwĩkora wekoraga atĩrĩrĩ Wanjiru wa Njahi ndwĩkaga ũrĩa wekaga tene, aka kwĩ maũndũ watigire na ndũmenyaga nĩ watigire, wakũrirwo rucikiragwo wakũrirwo he maũndũ wekaga, na thutha wa gũthoma kiugo kĩa Ngai rĩ mwe hau na Purity Gitau na military rĩ mũgakoraga atĩrĩ haiya igana nĩguo ndĩrarakarĩte rĩ na ndĩrekĩtwo kĩũndũ kĩnene, ndĩrekĩtwo kaũndũ kanini rĩ ũmũthĩ ndekwo kĩũndũ kĩnene na ndinarakara na ndinaigua tarĩ ũndũ nĩ gũkũrwo. Andũ aingĩ ona matimenyaga nĩ makũrirwo, nĩ gwĩkunya mũrĩkunya gũgũ mũkahaiya ĩno nĩguo ndarĩ mũrumanire ucianjĩra atĩ na ndinamũcokeria wakũrirwo. Bwana asifiwe sana. Wehereirio ruo ũgĩathĩrĩrio maguta ma gĩkeno. Nĩ mũtumia wanjũririe atĩrĩrĩ ũhoro wa Jeremia 18:18 twacokirie ya njeo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩkĩ gĩatũmire Jeremia haha rĩ ndanetia kũrĩ nĩ gũkũra ariũ na ithe witũ nĩ ndamwĩrire nĩ gũkũra ũkũrĩte kĩroho, nĩ kũgimara ũgimarĩte kĩroho. Wĩkoraga kũndũ kũngĩ nĩ wahĩtũkire, ona kũndũ kũngĩ wagĩthiaga ũgacinũrwo nĩ mũndũ nawe ũkecinũrĩra. Rĩu ona ndwaragia nĩ gũtheka ũthekagwo kamwĩra Jesũ nĩ mwathani. Hĩndĩ ĩyo cinũrĩtwo na andũ nĩ mathũkanagia mũtwe. Ndũgetĩkĩre gũthũkio mũtwe nĩ mũndũ. Tungata Ngai waku, tungata Ngai waku. Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia kana akagarũrũka. Rũgendo rũrũ rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro waruo ariũ na ithe witũ nĩ rũkũmakagia mũno, tondũ nĩ ndarahũrwo gatene nĩ Ngai ndakomanga o mathaa merĩ. Ngai anjũria kana harĩ ũndũ ndĩcirĩtie ũhoro wa rũgendo rũrũ rwa Jeremia. Ndoiga niĩ hatirĩ. Nderwo rwĩna hinya waruo, rwĩna ũhoti waruo, no kiugo kĩa mũico rwĩna thogora waruo. Rwĩna ũhoti, rwĩna hinya waruo na rwĩna thogora. Ngai thogora nĩguo wekĩra ngoro yakwa kĩeha. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kiugo thogora gĩkiuma kanua-inĩ ka mũtũmbi nĩ kiugo kĩritũ. Ndera Ngai ngĩhoya nĩ thengio, tondũ thogora ũrĩa warĩ mũritũ rĩ, ihoya rĩa ruo, thogora ũrĩa warĩ mũritũ rĩ nĩ watũrĩhĩire mũtharaba-inĩ. Ũcio nĩguo thogora ũrĩa ngũkũririkania warĩ mũritũ. Ũyũ ũngĩ ndikuona thogora mũritũ tondũ thakame ndĩrĩkĩtie wĩra.
Nĩ conversation. Thakame ndĩrĩkĩtie wĩra. Ũguo thogora ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Thogora ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Ariũ na ithe witũ. Thogora ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai. Ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ. Nĩ gĩthomo kĩna ũrutani mũingĩ, kĩna ũmenyo mũingĩ, ũgataũkwo nginya nĩ anabii ũrĩa mahana na ũrĩa matariĩ. No kona nĩ kũrĩ anabii marathaga ũndũ wa papa. Ta mũrata ũrĩa wanyu warathire ũhoro wa mĩaka ĩrĩ, ũcio mũrata ngenagia. Arengeire andũ a Ngai miaka 68. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai arotũteithia. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 43. Na nĩ wega ũkandĩkaga. Na ũkandĩkaga nginya date ta ya ũmũthĩ. Na mathaa ta maya. Neno ti nene. Ngai agĩtwĩtĩkĩria tũmĩrĩkie rĩ. Tondũ tũrĩkie ibuku rĩrĩ, tũingĩre ibuku-inĩ rĩngĩ. Oi, andũ a Ngai mwĩharĩriei. Na mũkandĩkaga. Na arĩa mangĩhota kũrekondi makarekondaga. Tondũ ihunjio ici nĩ irĩ thario. Githĩ mũtiamenya kũrĩ ciatharirio nyingĩ. Na kũrĩ ingĩ ciĩ hard disk-inĩ ĩmwe ĩregetwo nayo nĩ producer ũmwe. No nĩ ekũrehe. Andũ nao matirĩ ndeto. Ngai witũ nĩ Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ Jeremia arĩkia kũhe andũ othe ũhoro wothe wa ndũmĩrĩri ĩyo ya Jehova Ngai wao. O ĩyo yatũmĩte Jehova Ngai wao amũrekie kũrĩ o. O ndeto ciothe ciayo rĩ. Asaria wa Hosaia na Johanani wa Karea mena andũ othe arĩa etĩi. Bwana asifiwe sana. Makĩaria makĩra Jeremia atĩrĩ, we nĩ maũndũ ma maheni ũraria. Ũririkane nĩ tũthomete kiugo gĩkĩ na tũtingĩgĩkĩrũgĩrĩra tondũ tũrutĩtie Jeremia 1 na rĩ tũkĩrĩ 43. Nĩ ngwenda ũnjĩre twathomete kiugo gĩkĩ hĩndĩ ĩrĩkũ. Arĩa maririkanaga na arĩa me memory njega. Tareke ngũcokere raini ya kerĩ, ũthikĩrĩrie statement ĩyo. Na ũthikĩrĩrie acionea. Na wĩmenye wĩha. Ũmenye kana wĩha harĩ andũ arĩa tũkũgweta haha. Mwathani arogocwo. Ngũcokera verse 1 Jeremia 43 tũthiĩ hamwe na tũthome hamwe. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ Jeremia arĩkia kũhe andũ othe ũhoro wothe wa ndũmĩrĩri ĩyo ya Jehova Ngai wao. O ĩyo yatũmĩte Jehova Ngai wao amũrekie kũrĩ o. O ndeto ciothe ciayo rĩ. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩrie rũgendo rwĩ haha. Azaria wa Hosaia na Johanani wa Karea mena andũ othe arĩa etĩi. Makĩaria makĩra Jeremia atĩrĩ, we nĩ maũndũ ma maheni ũraria. Jehova Ngai witũ ndakũreketie. Uge ũũ atĩ mũtigũthiĩ Misiri mũkarĩre ũgeni kuo. Gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩngĩ kĩarahũka. Ikundi ici ciarahũkagĩra mũrũ ithe witũ. Taitanjĩragia atĩrĩrĩ, gũkona mbara warahũkĩirwo nĩ tũkundi. Njoke thome haha tiga oi nĩho tũrĩrĩ. Gũtigũtuĩka ũcio mũtungatĩri ethagwo mabuku ma gwĩkaba. Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga njokerie Ngai ngatho mũno. Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga ndahe Ngai mũno. Na hĩndĩ ciothe twanakorwo na moritũ na maruo, twanakorwo tũkĩingĩra scripture-inĩ ĩyo. Ndiũĩ kana Ngai endaga ũndũ ũcio tũwĩke practically. Ndiũĩ kana Ngai endaga tuone ũndũ ũcio in reality. Andũ othe arĩa etĩi makĩarahũka
makira Jeremia we nduri mwite we kwanja we kwanja we watumia ingi we Jeremia kwanja we na waikiri maria mai ndukuaga we o maundu maria andu magithitangagirwo we kwanja ona Jeremia turikitie kumenya we ti Ngai ugutumite. Hallelujah. Na kwanja riu kwanja ugacoka ugekirwo scriptures cia Bible no gatumirwo Bwana asifiwe sana, kana igatumwo hari igugitumwo na ikaigwo hari ikuigwo. Andu aya makiarahuka ndiye kana riu ri kana we niwe Azaria kana we niwe Hosaia na Johanani wa Karea na riri kana wigi kurufu-ini kiu gicokanagiririo andu makagĩa na spirit ya mwĩtĩo andu othe arĩ etĩi. Nini ndikwenda gũkorwo ngurubu-inĩ ya andu etĩi to Ngai witũ ti mwĩtĩi, na Ngai witũ rĩ okire gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Bwana asifiwe sana. Ngurubu-inĩ ya andu aya etĩi ndiũĩ kana wĩho, na andu aya nĩ maria moiga we ndũrĩ mũthĩnjĩri Ngai witũ we, ona nĩtũgwĩtigithũkania na maguta maku we, ona rĩa mũna rĩrĩa ũtwamũrĩte nĩ rĩkwamũrũkwo. Ũyũ Ngai ũyũ akoragwo Ngai. Bwana asifiwe sana. We Jeremia we ni ũgũtwĩtĩkia. Nĩ maandĩko thĩinĩ wa Jeremia 43 mena andũ othe arĩa etĩi makĩaria makĩra Jeremia atĩrĩ we nĩ maũndũ ma maheni ũraria, nĩ maũndũ ma maheni ũraria. Jehova Ngai ndakũreketie uge ũũ atĩ mũtigũthiĩ Misiri mũkarĩre ũgeni kuo, atĩ inyuĩ mũtigathiĩ Misiri mũkarĩre ũgeni kuo. Misiri ndũĩ kũndũ guothe kwĩ ũhoi wa mĩhianano rĩ nĩ raha. Ta tarora matũra marĩa marĩ ũhoi wa mĩhianano mũingĩ na nĩ gũkoragwo nginya na beach cia andũ gwĩthumbĩra na gwĩthambĩra na tũnyatha. Waigua kũrĩra ũgeni Misiri rĩ katarĩ maisha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ atũteithie. Tarĩu kaingĩ na kaingĩ airĩtu arĩa me bũrũri wa Kenya rĩ mahenagio nĩ anake arĩa me mabũrũri ma nanja, na rĩngĩ ona wĩ mũtongu kũmũkĩra wĩ gũkũ. Atumia maraima ihiko-inĩ ciao nĩ tondũ wa arũme mabũrũri ma nanja. Wathiĩ kũrĩa ũgakora ũrĩa ũgwĩciragia tigu. Ũguo nĩguo kũhana. Hoya rũgano ngũhe. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ moragia atĩrĩrĩ kaĩ we wĩ nakĩ, ta reke ndĩhũthĩre kaĩ gĩthirie nakĩ, kaĩ Agnes Mburu nakĩ, kaĩ Nancy Kamau nakĩ, nĩkĩ kiuge nakĩ. Ndũkanetĩkĩre kũhĩngĩcwo meciria nĩ mũndũ nĩgetha wĩingĩre gĩterenge-inĩ. Ndũkanetĩkĩre atĩ niĩ ngũĩ kuma wĩ mũnyinyi tũrenda tũthiĩ tũkarĩre ũgeni Misiri. Niĩ njikaraga Misiri taũni ĩrĩa nene mũno. No uma nĩ atĩrĩrĩ ũhoi wa ndaimono ũrĩ okuo. Ũraregera kũndũ kũu, ũraregera kũndũ kũu ũraikara, na gũkũ no ũkĩorĩre ũgeni, no ũkengũige wega gũkĩra ũrĩa ũigĩtwo nĩ mũthuri guo, no ũkengũige wega gũkĩra ũrĩa ũigĩtwo Kenya, no ũkengũige wega gũkĩra ũrĩa ũigĩtwo Ikinu kana Gĩthũngũri. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Maya matũ maiguaga maũndũ maingĩ.
no uke kuige wega we nawe ri waigua nĩ Misiri ri waigua nĩ Amerika ri ugathogotha muciĩ waku ĩ gũtirĩ mũndũ ũrakũria wenda kumagara imagara. Bwana asifiwe sana. Tiga kugia andũ. Oya afisa uikoroke Misiri. Bwana asifiwe sana. Tiga gũtinda ũkĩgera ngererĩba. Tiga gũtinda ũkĩgera kũraihu. Oya afisa uikoroke Misiri. Ũkarĩre ũgeni kuo. You are invited. Makira Jeremia ni tũi maũndũ macio raria maũndũ macio we ona ti Ngai ũkũreketie. Ona maya ndĩraria ndagĩka-inĩ ĩno no ũrigwo ndĩroiga atĩa. No ndikagia ngundi rĩera-inĩ ta ngũhũra rũhuho. Ndikagia ngundi rĩera-inĩ ta ngũhũra rũhuho. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai na ndacenjetie na ndagarũrũkĩte. Ngai ũyũ nĩ Ngai na ndacenjetie na ndagarũrũkĩte. Menyerera andũ matikae gũgũthũkia meciria ũikũrũke Misiri ũkarĩre ũgeni kuo. Tũrĩ wĩkĩrĩte kanyatha ati kuoko kacio kuboeka. We haleluya. Urera andũ matiga ikũrũke Misiri makarĩre ũgeni kuo. Na nĩguo maica magĩrire Misiri. Ona we Jeremia. Haleluya. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya tondũ matikahotwo mbara-inĩ. Tareke hũthĩre Robert Mathenge tondũ nĩ ndungata ya Ngai na ndekũrakara. Na nĩ mũthuri. Na ngũmanyitithania na ũcio mariganĩtie hau. Robert Mathenge angĩenda Agnes Mburu. Na Agnes Mburu ndũkaigue thĩna tũrĩ ũrutani-inĩ. Robert Mathenge akwambĩrĩria kũ-introduce Misiri. Ngoragwo thĩinĩ wa bũrũri wa America USA state yetagwo nawe waigua USA rĩ. Na nĩngũkuoithĩria visa, nĩngũkuoithĩria passport, nĩngũkuoithĩria everything. Na ũkamba gũikĩrio $5. Na kĩu gĩcunjĩ nĩ maintenance ya thabuni na tũmaguta tũnungi wega. Nĩguo ikũrũka Misiri ũkarĩre ũgeni ku. Kahingĩcũ. Nake mwarĩ wa ithe witũ akorwo ngoro hũthũ rĩ. Na aiguaga Amerika akambũrũrũka rĩ. Aiguaga UK akambũrũrũka rĩ. Aiguaga Qatar akambũrũrũka rĩ. Akambĩrĩria gũcora. Ũrĩe kũhurunja, ũrĩe gũthoroja. Cio nĩ thĩna waku. Misiri gũtũire gũikũrũkĩtwo nĩ andũ arĩa mateyũĩ. Ndiũĩ kana nĩ tũratwara na andũ a Ngai. Mwĩtĩo ũkonekana. Ona ta rĩu ona taniĩ. Bwana asifiwe sana. Njokira habu ingĩtua gũgĩgwĩtĩra gacai. Hello. Njikaraga Karen mwena wa Kianda. Kwaja Karen ndĩtagwo Karen. Njikara Karen. Harĩa ũguo Karen harĩa. Yes, I'm Archbishop John Githiri. Archbishop John Githiri. Njikara harĩa ũguo Karen. Are you driving? Ama nikutumia Uber? Nĩ arĩa mathatagia kĩrĩra kĩa Jeremia. Ũgũtũmĩrwo nginya Uber hau nja no ũgũtũmĩrwo rĩmwe tu. Ngai ũyũ ti mũtugi. Ngai ũyũ ti mwega watũma tũkinye haha. Na andũ aya makĩra Jeremia marĩ na andũ arĩa etĩi. We macio nĩ maũndũ ma maheni ũraria tondũ ũngĩtĩkia. Bwana asifiwe sana.
ukurio kana ni ura drive kana I start my driver please nongo tumile ndereba uikoroke Misiri ukarire ogeni kuo nawe wakego gathukia muciĩ waku tondu andũ aya nĩo makũrigicĩirie Azaria, Hozaia, Johanani, Wakarea na gĩkundi kĩngĩ kĩa andũ arĩa etĩĩi mamĩtaga Karen. Haleluya. Tarĩu gũkũ no kwage kũgweteka wega, gũkũ no kwage kũgweteka wega njokira habu na rucikĩragwo na military ngĩkwĩrĩra rĩu no hingĩire Gathaji Mujeme ukaigua gatari state iho mwena wa Maryland kũrĩa America ati wikaraga kũ Gathaji Mujeme Bwana asifiwe sana tondu kũrĩ andũ matarakwendera maũndũ mega nĩ wega kũgucagia ĩri ĩgaikara igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ukorio Gathaji Mujeme ti gĩcagi-inĩ mũno. Well, nita gĩcagi no nĩ hakuhĩ na Nairobi. Hau nĩho rĩu meciria megũka Bacĩra. Nita gĩcagi no nĩ hakuhĩ na Nairobi tondu from Nairobi to Gathaji Mujeme is about 25 minutes drive. Kũrĩ andũ mathakaga na meciria ma andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarĩu niĩ gwakwa rĩ gũkũ Gathaji Mujeme nĩ kũrĩ tũindo tũngĩkũgucĩrĩria gũkũ nĩ kũrĩ gasauna nĩ kũrĩ ga steam bath na niho Paulo akinyiria akiuga nako no ndeteire nĩ tondũ wa Mwathani ga steam bath andũ arĩa magĩkoĩ kega mũno gasauna kega mũno wĩna stress ukaingĩra kuo kahĩo gathigina ũgaikara wĩ mũthaka nĩkĩo ona niĩ ndikona stress ici andũ makoragwo nacio ndĩcitigaga mwaki-inĩ wa sauna. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We Jeremia ũkarĩria andũ maũndũ ma maheni ũgatũma andũ mage gũikũrũka Misiri gũthiĩ kũrĩra ũgeni kuo na nĩ maũndũ ma maheni Jeremia ũraria nĩ maũndũ ma maheni ĩngĩĩtaga Johnny hĩndĩ ĩyo na rĩngĩ nĩ ũkoragwo na rĩtwa Archbishop nĩrĩa Thenga he mũthuri ũmwe warũgamire thĩinĩ wa itũra rĩa Nairobi mũtungatĩri akĩeheria taito ya ũtungatĩri twĩ handũ twatũnganaga na andũ ngĩmera nona nĩ eheria taito ya mũtungatĩri nĩ athira ũyũ ndakona gĩtĩ tondu taito ĩrĩa mwambatĩrĩtie kamũkinyia hau nĩ amĩthengia areita John G. Ding'ori no taito ĩrĩa tũmĩte menyane na Wanjirũ wa Njahĩ Evangelist Waithĩra wa Njora. Bwana asifiwe sana na Lucy Mick na Hannah Ndung'u na Margaret wa Ngari ngamĩthengia ngĩenda gũthiĩ revo-inĩ ĩyo ĩngĩ ndũkanariganĩrwo nĩ kĩrĩa gĩa kwambatĩririe gĩgũkinya hau ũkinyĩte. Bwana asifiwe sana. Ndũkanariganĩrwo. Ngai witũ nĩ Ngai ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndangĩrĩo kabũri nĩ mũndũ tondũ tũrĩ ũrutani-inĩ. Haleluya. No ũrio rĩngĩ mowaine atĩa na Bishop. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke ngũcokerere rĩngĩ raini ya kerĩ.
Asaria wa Hosaia na Johanani wa Karea mena andu othe aria etĩĩi makĩaria makĩra Jeremia atĩrĩ, we nĩ maũndũ ma maheni ũraria. Jehova Ngai witũ ndakũreketie. Uge ũũ atĩ mũtigũthiĩ Misiri mũkarĩre ũgeni kuo. No nĩ Baruk wa Neria ũgũkunyĩte ũtũkĩrĩre. Ũgũkunyĩte atũkĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Nigetha tunenwo moko-inĩ ma Kalidei matũrage kana matũrindũre matũtware Babuloni. Bwana asifiwe sana. Mundu wothe ũrakua egwatagia gĩkuũ nake egwatia mũndũ. Na baadhi nĩ ikoragwo itiganĩte cia ikuũ na cia materetha maingĩ. Aya makĩambĩrĩria gũkĩrĩra Baruku. Ũyũ nĩwe ũgũkunyĩire maũndũ. Ũyũ nĩwe ũkũiyĩire thiri. Tiga kanua ka Baruku. Bwana asifiwe sana. Ati ũgũkunyĩte ũtũkĩrĩre nigetha tunenwo moko-inĩ ma Kalidei matũrage kana matũrindũre matũtware Babuloni. Kana matũrindũre matũtware Babuloni. Magĩcokia ũhoro kũrĩ Baruku wa Neria. Na nĩwe warĩ mwandĩki mũnene wa ndungata ĩno ya Jehova Ngai ũrĩa wa igũrũ mũno gwĩtwo Jeremia. Baruku nĩwe warĩ mwandĩki mũnene wa Jeremia. No menye twathomire nawe na tukĩigua Jeremia erwe gĩkũnjo kĩngĩanengerirwo Baruku nake akĩandĩka na matianogire. No ririkane nowe wamwandĩkĩire agreement ya mũgũnda ũrĩa agũrire kwa mũrũ wa mamawe Jehohanani. Ngai arotũteithia na Ngai arotwarana hamwe na ithuĩ. Na Baruku andĩka marũa macio ma ũgũri wa mĩgũnda akĩrwo maikie ndigithũ-inĩ handũ megũgĩikara wega matigathũke. Na tũkĩrĩkana na inyuĩ nĩ wega kũgũra mũgũnda ũgakorwo na agreement. Tondũ na agreement ya andũ maigana ũna A44. Mũgũnda maragũrire marindi ndiramanyitithania na mũndũ ũtekũmatunya na mũndũ ũtekũmahenia. Bwana asifiwe sana. Na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na nĩ tũkũbanga rĩrĩa tũgũikũrũka na kũu tũthiĩ muone andũ a Ngai. Tũgũthiĩ biũ na Ngai witũ nĩ Ngai. Tigũikara handũ hamwe mũhihinyanĩte na thĩ ĩno yothe nĩ itũ. Thĩ ĩno yothe nĩ ya Ngai na nĩ itũ. Kĩndũ kĩrĩa itegwĩka ndikaringithanio na mũndũ. Tondũ mũgũnda waku no nginya ũrĩwona. Ndingĩkũnengera mĩkora. Bwana asifiwe sana. Ndikaringithanio na mũndũ. Niĩ nĩngũ prove wrong meciria ma andũ. Nĩnguonia andũ nĩ kũrĩ ũhonokio nginya mbeca-inĩ. Nĩngũ prove nĩ kũrĩ ũhonokio nginya tĩri-inĩ. Mũtingĩtunywo rĩngĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, rĩu we nĩwe Azaria kana nĩwe Hosaia kana nĩwe Johanani wa Karea kana wĩ ngurubu-inĩ ĩno ĩtongoretio nĩ andũ aya ya andũ arĩa othe etĩĩi. Na nĩ ũru. Nĩkĩo kana nĩkĩo hihi makanitha-inĩ gũkorwo na tũkurubu twĩiganĩtie. Gwakwa gakurubu karĩa rĩ nĩ ka working class. Andũ arĩa othe marutaga wĩra ĩtagwo NCBD kana CBD. Magathondeka kĩama kĩao kanitha. Ũgakora nĩ wagayanwo. Kanitha wa Ngai. Airĩtu a wĩra house managers magakorwo na ngurubu yao. Na nĩ manyiranaga. Ahũri a biacara itonga ta mwanake ũrĩa werire Jesũ nĩ ekũgũra thamaki wa igũrũ. Acio nĩo mekagĩrĩrwo mũno. Magaikara ngurubu-inĩ yao kando. Tũkurubu twa andũ arĩa etĩĩi.
Bwana asifiwe sana. Ngai arotutigithukania na ngurubu ici cia andu aria etĩi. Okorwo niwe ciarĩndĩ wa kanitha, waga kũinamĩrĩra, ũgatuo ceremony, ũkanengerwo ũrĩa ũrainamĩrĩra, kana waria mũno, nĩ waigua watuo chairman wa kanitha waria mũno gũkĩra bishop wanyu, ũgathengio. Ĩna nĩ manoguo mamwĩrĩte. Tukurubu tũu tau nĩ harĩ gakurubu kĩaho kahũragĩra andũ a diaspora thimũ kanitha-inĩ wa Theophilus. Nĩ Azaria na mambaga gũkũhe kĩroto na ũira nafasi ya Bible. Na tondũ nĩ arũgamaga kanitha-inĩ, nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ mendete screen-inĩ ũguo, nĩgetha mone kana matirĩ hau nĩ gũtrustwo nĩ Ngai. Me hau nĩ kwenda screen na kamera aingĩ ao. Nĩ Hanania na Hosaia na Johanani wa Karea. Nĩ andũ arĩa etĩi matongoragia makanitha. Bwana asifiwe sana. Nĩo marokĩrĩra mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Jeremia. Ona nĩ magũkararagia kwĩna karuga kanitha-inĩ. Tũtikũrĩa nyama kilo 3, tũkarĩa 6. Tondũ nĩ gakurubu ka andũ etĩi. Tũtikanyua cai, tũkanyua iria itheri. Na wewe mwĩtĩi mũno mũtungatĩri ũyũ, nyama na tiwe ũrakĩruta rĩ, soda na tiwe ũrakĩruta, na juice tiwe ũraruta rĩ, ĩna no kũgakũragĩra nĩ Majeremia maitho. Ngai amũrathime, tondũ Ngai nĩ amũhete ũũgĩ na ũmenyo. Ndũkanekore wĩ tũkurubu-inĩ tũtũ twa andũ arĩa etĩi. Atĩ kũu nĩ wakĩmenya nĩ ang'ania maheanaga gĩathĩ. Nĩkĩo wonaga ngĩrutĩra magongona makwa, nĩkĩo wonaga ngĩheanĩra gĩathĩ. Hatigakwo hena gakurubu special, tũcio nĩwe ũkuhĩrĩirie bishop mũno. Bwana asifiwe sana. Na no ũhũthĩre mũndũ o wothe nyũmba-inĩ ya Ngai. No karora gakurubu kau ka andũ aya etĩi, nĩ andũ arĩa mena nguo cia magarũrĩra merĩ, na nĩ mũndũ ũngĩtio 10,000 na acione. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũteithia ariũ na ithe witũ, na Ngai aromũririkana, na Ngai aromũtigithũkania na tũkundi tũtũ twa andũ arĩa etĩi. Tũtũ no tuo tũbangaga tũkenda kũgarũra kanitha gũkaingĩrio magongona matarĩ ma Ngai. Kanitha wambagĩrĩria gũtuĩka karoti ũguo, ũkambĩrĩria gwĩkwo maũndũ mataragocithia Ngai, ũkambĩrĩria kũgĩa na maruga mataragocithia Ngai. Na maruga mena discriminations. Makabatithio haya ndinyitanagĩra namo maũndũ mamwe, na ngwĩciria nĩ muonete ũguo. Bwana asifiwe sana. Mena andũ othe arĩa etĩi makĩaria makĩra Jeremia atĩrĩ, we nĩ maũndũ ma maheni ũraria.
Jehova Ngai witũ ndakũreketie uge ũũ atĩ mũtigũthiĩ Misiri mũkarĩre ũgeni kuo, atĩ no nĩ Baruku wa Neria ũgũkunyĩte ũtũkĩrĩre nigetha tũneanwo moko-inĩ ma Kalidei matũrage kana matũrindũre matũtware Babuloni. Tondũ ũcio Johanani wa Keria, verse 4, tondũ ũcio Johanani wa Karea na anene othe a mbũtũ cia ita ona andũ arĩa angĩ othe magĩkĩrega kũigua uge wa Jehova atĩ nĩguo maikare o kũu bũrũri wa Juda. Rĩu marega kũigua uge wa Jehova rĩ. Laini ya 5, no Johanani ũcio wa Karea ona anene othe a mbũtũ cia ita makĩnyita matigari mothe ma andũ arĩa matigarĩte kũu Juda, o acio macokete kuo moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe kũrĩa mahurunjĩirwo magacoka gũtũranga bũrũri wa Juda. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa verse 6, arũme na andũ anja na ciana na airĩtu, athamaki ona mũndũ o wothe ũrĩa Nebuzaradani mũnene wa arangĩri atigĩte moko-inĩ ma Gedalia wa Ahikamu wa Safani na Jeremia ũrĩa mũnabii na Baruku wa Neria. Nao magĩthiĩ bũrũri wa Misiri nĩ ũndũ matigana kũigua uge wa Jehova, magĩkinya Tahapanihesi. Tahapanihesi, kiugo kĩu nĩ kĩritũ na nĩ kĩrĩ na meaning yakĩo. Tahapanihesi, tathikĩrĩria ũigue laini ya 8. Hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Jeremia o kũu Tahapanihesi, akĩrwo atĩrĩ, oya mahiga manene na guoko gwaku ũmare thĩ mathingĩtwo na ndaka matubarĩ-inĩ marĩa marĩtwo nja hau itonyero-inĩ rĩa nyũmba ya Firaũni o gũkũ Tahapanihesi. Andũ a Juda makĩonagĩra. Gai ameni. Ũcoke ũmere atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita, owe Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩ kũrekania ngarekania Nebukadinezaru mũthamaki wa Babuloni agĩrwo, o ũcio ndungata yakwa. Bwana asifiwe sana. Nakĩo gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki ndĩkĩigĩrĩre mahiga maya njarĩte thĩ, nake ambithie hema yake ya ũnene igũrũ rĩamo. Ndĩrakwĩrire ha maũndũ haha no marathiĩ kahora kahora na no megũka wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rũgano rũrũ rũrathiĩ rũgĩtuĩkaga sweet o ũrĩa tũrathiĩ tũthomete. Ariũ na arĩ ithe witũ, tareke tũthiĩ na mbere ona kaba tũkĩrĩkie kaba tũgĩcokage thutha tũtigatigithĩrie. Laini ya 11 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ningĩ nĩagoka ahũre bũrũri wa Misiri, nao andũ othe mathĩrĩirio gũkua nĩ magakua, nao agũtahwo matahwo, onao akũragwo na rũhiũ rwa njora moragwo. Nĩ waigua andũ aya maroragwo nĩ arĩkũ? Ta njĩra ũngĩoerera ũndũ ũyũ wa ũguo. Andũ aya gũtahwo nĩ rĩrĩ, nĩ arĩa mataiguire mũgambo wa Jeremia, nĩ arĩa makararirie Jeremia makĩmwĩra, we tũtigithie, ũrĩa tũtigathiĩ Misiri gwĩtubĩra, we tũtigithie, ona ti Ngai ũgũtũmĩte. Na nĩ waigua Jeremia nĩ erwo mahiga manene, na nĩ mahiga hĩndĩ ĩyo ya tene marũgamagĩrĩra kĩgongona, atĩ mũthamaki Nebukadinezaru nĩ agoka ikarĩre na gĩtĩ gĩake gĩa ũkaru, na Ngai akamwĩta ndungata yake. Na ndũkae kũriganĩrwo, Nebukadinezaru nĩ ũmwe wa arĩa marigirie wega. For your information, nĩ arigirie wega. Ona tuĩka mũrũthi na ageria kũraga andũ a Ngai rĩ, andũ megwĩtwo Shadraka na Meshaki na Abedinego, rĩrĩa onire matirahĩa rĩ, we athire akĩgarũrũkaga o kahora. Ngai tũrĩ mwĩhokeku. Kwĩna kĩndũ kĩgeria kũnina one gĩtirathira ĩ, one kaba gũkĩrũmĩrĩra Ngai wakĩo. Noguo nĩguo thũ ciaku igũikara itariĩ, ciageria gũkũnina ikona ndũrathira, magona sasa wacha tuhonoke kwa ukweli. Wacha tuhonoke. Nĩ ndairengenete mũno nĩ ũhoro wa rũrĩmĩ ũrĩa tũrarũa na Isiraeli wega, na tũrerwo atĩrĩrĩ atĩ nanga nĩruo rũbatiĩ gũkĩrigia kũhonoka,
tondu akaniru rugukirigia kuhonoka ni rwarituha muno rurimi. Bwana asifiwe sana. Muthamaki wa Babuloni nierwo ni agoka. Nagoka gucomora ruhiu rwa njora. Na nikio mukwiragwo mutigaikuruke, no mutingĩigua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ thengiũ rucikĩragwo Ngai akũrathime. Mũtiraigua. Na rekei ndĩmwĩre. Mwĩrutagei gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai mũgambo wa andũ a Ngai arĩa atĩĩku. Tigagai kũkararia mũno. Andũ a Ngai, wĩrutage gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai ũrĩa wĩ kanua-inĩ ka mũndũ ũrĩa mũtĩĩku. Ngai ũyũ wĩ kuo rĩ, nowe warĩ kuo hĩndĩ ya Jeremia na ndacenjagia kana akagarũrũka. Ta thikĩrĩria ũigue. Twambĩrĩrie 10 nigetha understand tuthome yothe. Ucoke umere atiri Jehova munene wa ita owe Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ atiriri ni kurekania ngarekania Nebukadnezaru muthamaki wa Babuloni agirwo o ucio ndungata yakwa na kiugiti giake gĩa thamaki ndikĩigĩrĩre mahiga maya njarĩte thĩ nake ambithie hema yake ya unene igũrũ rĩamo. Kiu ni kĩgongona. Ningĩ nĩ agoka ahũre bũrũri wa Misiri na nĩguo mũrerwo mũtigaikũrũke. Ahũre bũrũri wa Misiri nao andũ arĩa mathĩrĩirio gũkua nao magakua na wagũtahwo matahwo ona andũ akũragwo na rũhiũ rwa njora moragwo. Nacio nyũmba cia Ngai cia Misiri nĩngacimundithia mwaki nake acinine na atahe Ngai icio nake aikare o tarĩ kwĩhumba ehumbĩte bũrũri wa Misiri o ta ũrĩa mũrĩithi ehumbaga nguo yake. Mũrĩithi ũrĩa ehumbaga nguo yake nake acoke oime kuona thayũ. Ũguo nĩ Ngai thondekithĩtie mũthiro. Woi na nĩkuo ũrenda gũikũrũka ũkarĩre ũgeni. Kuo ũrenda gũikũrũka ũkarĩre ũgeni rĩ, nĩkuo kũrahũrwo nĩ huho cia kĩrĩa ciĩtaga atĩa hurricanes. Bwana asifiwe sana. Tondũ gũtirĩ rũhuho rwa Saitani ũkorwo Saitani ndarĩ kĩndũ. Rekei ndĩmũtarĩrie thĩna wa Saitani. Saitani ona ti ta mũthĩni wa kangoya. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia. Atĩ nacio nyũmba cia Ngai cia Misiri nĩngacimundithia mwaki nake acicine na atahe Ngai icio nake aikare o tarĩ kwĩhumba ehumbĩte bũrũri wa Misiri o ta ũrĩa mũrĩithi ehumbaga nguo yake na acoke oime kuona thayũ. Atigia nina atigia gera ngero na Ngai amũhe thayũ akiuma kuo tondũ Ngai egocithagia gĩka wega na rĩrĩa ũru ũroneka. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩwe Ngai. Ona ningĩ nĩakoinanga itugĩ cia kũhoywo cia kũu Bethi-Semesi bũrũri wa Misiri. Itugĩ ici ihoyagwo icituĩtwo ngai cia Baali. Mũthamaki ũyũ nĩagaciunanga. Mwathiĩ kũndũ kũrathira gwĩka atĩa? Tareke ngwĩre. Bwana asifiwe sana. Tiga kwĩrirĩria gũthiĩ Misiri. Nĩkuo gwathĩrĩirio huho. Nĩkuo gwathĩrĩirio marurumĩ. Tondũ wa waganu ũrĩa ũrĩ kuo. Tondũ wohoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ kuo. No we nĩkuo ũrahenio nakuo ũkarĩre ũgeni. Githĩ tiguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra. Haleluya. Laini ya mũico ĩkoiga atĩrĩrĩ. Ona ningĩ nĩakoinanga itugĩ cia kũhoywo cia kũu Bethi-Semesi bũrũri wa Misiri. Nacio nyũmba cia Ngai cia Misiri acicine na mwaki. Ugai amen. Ĩno na kĩrĩo chapter ya tũtwara mbere mũno ya kwambĩrĩria na kũrĩkia. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Tũingĩre rĩu ningĩ Jeremia 44 rũciũ. Ngai aromũrathima na Ngai aromwĩka maũndũ mega.
na Ngai atuhe thayo na atuhe gikeno no twitigithukanie na tukundi tutu turithiukaga Jeremia te we ni maundu mamaheni uraria ni we ndingiamukira maguta make ndingiamukira kirathimo giake ndingithikiriria Jeremia aroiga ndetigithukania nawe Jeremia thina waku ni arona Misiri uria kuhana no ndagika-ini ino ri ndungitikia no wirute guthikagiriria mugambo wa Ngai kuma kanua-ini ka mundu uria mutiiku uthamaki-ini wa Ngai. Ngai ni akuhe gukurana uhoro wa mundu uria mutiiku uria akoragwo hana. Amen. Ngai witu ni ari tha, Ngai witu ni ari hinya, na ni kwendaga ni hari andu ndanahurira thimu ngakwira atiriri ndirenda wike ona nona no geka ni gwenda kugia na mahoya na andu acio tondu mwaka ucio urorete guthira no cio ngi urathirire na nakuhurira thimu ngakwira rugama na undu muna, rugama na kindu kina ikondu muna, ugura kamera, ugura kalamu. Ngai arandeithirie njukirie ngoro cia andu acio na ti aingĩ, ndugecirie ni aingĩ. Bwana asifiwe sana. Uguo ni ukunyandikira message unjiriria wi free nigetha tuhoe nawe, na Ngai witu ni Ngai. Hallelujah. Ona nyuĩ mũtingia kĩgerio mũthĩ mũkĩhũrĩra rũhĩ gũthoma chapter ĩmwe maha ma rũcinĩ na tũkarĩkia. Ngai arotwehereria roho wa ũgũta. Hallelujah. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Hau nĩ mũngĩahũrĩra rũhĩ andũ a Ngai kana rĩrĩ mũkĩhe tũmaĩ twa kũnyua. Ũyũ mwarimũ mũthĩ agĩteng'eria gĩthomo gĩa chapter 43. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Thayo na ũtugi wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu. Ngai nĩ akweheranirie na group ya andũ arĩa etĩĩ, andũ arĩa mahetwo wĩra wa kuorota Jeremia na kũmwĩra maũndũ macio ũraria nĩ ma maheni. Na Jeremia nĩ kinya kũrĩa atumia menyitĩire Jeremia 6. Jeremia onete thĩna, onete ũgwati, makiuga one arogi. Ithuĩ tũtingĩkũigua, ona Isaia no agereire kaũndũ ta kau. Ithuĩ tũtingĩgũthikĩrĩria Jeremia, no igua. Ithuĩ tũrĩ atumia ngatha, twĩ nding'ũri cia gũkũ. Ithuĩ Jeremia, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo nding'ũri ici, tuikaraga hau twĩting'ũrĩtie na magĩting'ũrĩria Jeremia. Hallelujah. Mũndũ ũyũ wa Ngai onete rũgano. Nĩnata mamwĩraga atĩ na ngoro, ithuĩ nĩ ithuĩ tũnyitagĩrĩra makanitha, nĩ ithuĩ twĩtagwo maharambĩ, nĩ ithuĩ twagũrire ite cia kanitha fulani, nĩ ithuĩ twagũrire ite cia amplifier cia kũndũ kũna. Nĩ gwakwa mũtikũgũra, Ngai nĩ agũrĩte na ndikũmwĩta nding'ũri ici. Ikahindĩreta rĩtwa rĩakwa tarĩ ikĩrumi. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo nding'ũri ici. Makĩra Jeremia, ithuĩ tigana na ithuĩ, nĩcio ici nding'ũri ici, andũ arĩa etĩĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũnyitagĩrĩra Theophilus, ti we ũmenyitagĩrĩra nĩ Ngai. Ai, no ũyũ wĩra wĩna mwene, ũyũ wĩra wĩna mwene. Na ngwĩraga Ngai ndangĩremwo nĩ kũruta wĩra wake, na nĩ wĩtĩkĩtie. Niĩ ndigeka harambĩ, ndikandĩka harambĩ atĩ nĩ ageni a gĩtĩo ndĩretha, ke njũke ngũhunjĩrie. Igũrũ rĩo nĩ ndaruta wĩra, igũrũ rĩa thĩ njethe ndĩrehe indo cia wĩra wa Ngai. Andũ aya etĩĩ nĩo menyitaga mahĩndĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ mapioneer, ithuĩ nĩ ithuĩ founder, tũiga founder wa Theophilus. Gũkũ gũkinyagwo kahora kwao, tiga gũthũkia andũ matũ. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ Ngai. Tiga kwĩkĩrĩra watho waku wore Theophilus ihana ndũmĩũĩ. Na ngwĩraga ũngĩnogio nĩyo thiĩ wambie gaku hau rũgito-inĩ, alafu nding'ũri ciaku ũcihe chance. Ithuĩ twĩtagwo nding'ũri ici. Ndĩteaga mũno tondũ tũtiambĩtie nawe, nĩ gũka wokire ũgĩkora kĩoneki. Korwo matwambĩtie nawe ũngĩngiĩte, tũikaraga hau twĩting'ũrĩtie andũ arĩa etĩi. Ta rĩu rũmbe rũrũ rũkoyagwo nĩ Azaria na Hosea, Johanani wa Karea nao makamũkĩria. Nĩ ithuĩ tũrekĩrire ngĩti, nĩ ithuĩ Bwana asifiwe sana. Nĩ ithuĩ tũragũrĩire mũhunjia ngari ya kwangũraga na ngendi itekũhoya mũndũ rũtha. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai. Kei tũhoe. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũiguatha na wĩ Ngai ũtacenjagia. Twehererie ngoro ya mwĩtĩo ũtungata-inĩ, tũhe ngoro ya gĩkeno na thayũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici ciaku, na ndaria kĩrathimo ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ ona nĩme-inĩ citũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera gũthoma Jeremia 43 na tũkamĩrĩkia, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twahitha ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ moko-inĩ maku, na nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ tũgitĩre Ngai. Ngitĩra Mwathani, ndũĩrĩra Ngai, hotanĩra. Hotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Jehova mũrĩithi mwega, Jehova mwene ũhoti, Jehova mwene thayũ. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tindania na andũ aku, ũmarathime na ũmatoranĩrie. Andũ aya nĩ marutaga sadaka, nĩ marutaga icunjĩ cia 10, nĩ marutaga magongona ma mĩthemba yothe. Ngai mehokere ũtonga mũnene. Ona angĩ ndanahũrĩra thimũ ngamatha ĩkondũ mũna na mũna na magathĩka. Ngai wĩhokere andũ aya maũndũ marĩa mamagĩrĩire, o ũrĩa mũndũ erirĩirie ekĩrwo ũguo. Rũcinĩ rũrũ ndamũgaithĩria maguta ma thayũ, maguta ma gĩkeno, na ndamwehereria ngoro nditũ wĩra-inĩ wa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia na ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ aromũtoranĩria mũno maũndũ-inĩ mothe, na mũgĩe na wega na ũtugi wa Ngai, na mũgĩe na thayũ wa Ngai. Tũkũnyitanagĩra nawe ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thĩinĩ wa studio-inĩ cia Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na ũmũthĩ nĩguo tũkoragwo tũgĩtungata mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ũguo ũmũthĩ no tũgũcoka haha rĩngĩ, na Ngai nĩaoĩ gũtũrathima na nĩegũtwarana hamwe na ithuĩ. Na ona hwainĩ no tũkũingĩra, na nĩnjũĩ Ngai noe gũtũhotanĩra. Ngai angĩhotithia rĩ, reke twage kũrũgĩrĩra ithaa ona rĩmwe, tondũ wĩra nĩ mũingĩ. Nĩhingĩte maũndũ maingĩ nĩ tondũ wa programu ici, na tondũ nĩingĩte na producer matarangia mũtwe marathĩka. Waigua Jose? Ngai amũrathime na amũrathimĩre mĩciĩ yanyu mwena Ibra. God bless you. Bye bye. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagĩra hamwe na ithuĩ, turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itone 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah.
Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa ri ona korwo ni kurio turitwo ri ni tha ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira, no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Jesu agĩũka indĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana urugo, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao
ndikairia ndandike watho-ini gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.